iri ngigire kuria mwena wa YouTube twe live na ndikwenda gwita tondu ndahota kumuheta ito wicirie ni gwiciria ndireciria ndikwenda kumugweta reke we egwete. Karibu sana Kandara Jadida kuria microphone yenu. Asante sana. Muthikiriria hari uri ndakugeithia muno. Yes. Marito makwa ni Jadida Njoki wa Kiari. Yes. Na ni nyenda Ngai ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha. Yes. Ndumwe njue ni ati wagia ndugu na mwathani niguo maundu mega ni monekaga. Ciugo icio nicio wanjirire 2013 kan 2013 kan 2014 back there. Na no acicokerwo ringi niguo uguo above all Ngai enene riu na tuli ario Ngai niguo yes na ndinagioka ndivika ndoka na mwendwa wakwa etagwo Paul Kiari. Ayo mweri ni mando wa endo. Karibu sana Mr. Paul Kiari. Yes. All right, Jadida. Yes. Ndagwetaga Jedi. Noguo njitagwo ni andu. Ritire athira. Ni ria mwishoka kuona na wali haria ndikanika muguga. Ikamuguga kwari gwakwa ndi ward administrator. Yes. Niko nda postiro ria mbere. Koguo ndari ward administrator wa Muguga. Ngiruta wira kuko Kamuguga andu akamuguga ni manjui. Itura riu riothe kina Anthony. Na andu ingi. Ndio tiro na ndagu no na hau uguo. Ndio Ngai. Tiro gocemania nake agicomoka Kamung'etho ndi busy. Ageithike muno. Yes, ukiuma hau riu Kiuma hau ngitwarwo kundu gwetagwo Kabete. Ngirugamirira muthuri gwetwo Mr. Keiro. Yes. Athiite ngikoro ndi acting sub-county administrator wa kuria Kabete. Yes. Kuma hau ngigitwarwo kuria Githunguri na kuo act sub-county administrator. Turagitwo county administrators. Thikiri kuria Githunguri sub-county. Riu na njira nguhi ukiri munene fulani. Ni Ngai barothi ni utumaga maundu mothe makinyanire na ni utumaga andu manenehe tondu ni ndirikanaga rimwe tene ni ndaririkanire ciugo ati Psalms 113 ati Ngai ni arutaga muthini rukungu-ini akamwambararia akarianira na nene. Riu ni njugite ni ndi uira ta Jeni Muthoni ari tikuona njonede ni nie njikirwo uguo wi muira we mwenye ni ndi muira ni ati Ngai ni arutaga mundu kuraihu na agatuma arianire na nene. Uguo andu aria maciragia msemo ucio ndukoragwo wi wama ni wama kana kiugo kiu gitiko gikiama we wi muira wakio kuma Genesis nginya Revelation kiugo giothe kiaritio ni Ngai ni kihingaga bata ni gweterera na kwihoka na guikara wi muthingu na makiria mothe guciki Ngai mbere. Acio tukiona na ndigwiciria hindi wetagwo Kansula Jadida ndigwiciria ni wingirite office Kansula Jadida ndio no aririkana ya ndahura office atawika campaign na ndo ciothe but I thank God kima gwa Kanjura the administrator ini na no nyendete andu a gwito muno niguo itura rire Thamanda itura ria Kerwa iri na Gikuyu yothe niguo hindi yo still ndiona tamari o wiki somehow ndio gotothereria hau gukorwo ndi wiki ndakorio ndi wiki mwaka 2014 ngikwira gwi kinyamu kingiraga misi na kinyamu kiti kiega na ndingenda gicokere ona aria mari thiini wakio ingihoya Ngai amarute tondu Ngai ni ahete murigo wa kuhoera family na rira giagiukire gwitu ri tugukiumiria what happened. I mean not okay no jage ukiuga maingi into details no misunderstanding na kiugo gitagwo assumption. Sometimes thiini wa marriage ni kugia na misunderstanding kana ka assume maundu na riria wa ma assume gukagia na uhoro ucio wa misunderstanding no mo atongoria ni mendete githungu muno nyihia githungu nigetha kungigia kwaga guiguithania ri na ni waga guikara thiririo ndu ucio
separation kana divorce wakengiuka ningi undu uria ningi munene muno uingiraga andu ni kindu gitagwo ego ni ta mwitio kana kwiyambara o mundu gake akeigira na o mundu aigira kaigo gake ri no mwaka kungigia na ndigano na ungimenya hau niho na niho ndirauga kiugo assumption kana kwaga gutindirira kana assumption kwaga gutindirira kaundu kanini ugakahuthia acio ni muhuthia ukakira muhuthia thiini wa uhiki na wekira muhuthia thiini wa uhiki baruthi ngukwira maundu maria wonaga me manini umatuaga njogu na wamatua njogu no muhaka urieherera ningi tondu ni kuingiria mwitio uyu ri niki gigituma ningi giikarania na mundu waiga wina mwitio nake ni ageire kugutire hindi muraheana space kana mukaheana kahinda ga guikara thi mwarie na kindu kiria ndiramenyire kia goro muno ni kindu gitagwo kwaraniria githungu ti communication korwo mundu ni ikare thi athauthaure kiugo kwaraniria ni kiri riu mathina maitu mambiriirie no twage korwo ithueri tukorwo twina mathina no no maumaga na njira other sides na ithui tukihe matu tugiitikira guthikiriria na riria twetikirie guthikiriria tutietikirie guikara thi na ithui turanie haha oguo kuri na uguo niho riu haingirire mwitio ningiingiria mwitio wakwa ndikwenda kwaririo ndikwenda kwirwo riu nona hindi uraingiria mwitio niki no ukaga baruthi tondu nirona ndwagi riu ni kwirwo kana ni utuire we nduri wa kwiragwo ni tondu ringi wina position na maita maingi iyo ni iraturia especially atumia na ingihoya atumia aria mari in position kana mundu uri na biashara yake kaneneha aige mwitio thi tondu mwitio niguo tumaga mundu haruruke ugakora mutumie na tubesha riu agakinya handu akona nduri undu hana we kaigo kau gakaneneha tondu ringi ni ugwikire rimwe muthuri ni acokire thi hanini acoka thi hanini ukamitikite ita advantage ndio ungi ni guthikiriria ndeto ukaga gucirimira wewe ugathikiriria ndeto cia kuheo na ugaciga thiini wa store na tondu Ngai ni aheire atumia ga store kanene riu no ngukiiga gacoka ngagia na wana ndukanirie na mwitio riu ndikuria agicipire kana guciga kihuba koguo gagutindikiriria kuma nigetha ndukorie undu ucio wahanika wingira ina position ino wariri kana uriri not really in this position kathiaga gikuraga ni kaundu gakuraga na have noted with many kaundu gaka gakuraga hanini ukaga gwathika tondu mandiko maruga atiriri inyua atumia winyihagiriei athuri anyu tondu nie ndiritwo ndimwende actually nie ndiri na wendo wina kiari nie ni kwinyihia njagi ni kwinyihia koguo nona ego na gutarari nikuo gugutuma wage kwinyihia mundu agakwinyihia niki guguthii ndukwenda kwirwo na nawe ni wirirwo kaundu ugakanenehia uri menyaga muno ndukuria tondu riu ndukenda gukiuria tondu ni ukirirwo ugakiga maundu maya me ina store Mr. Kiari niki thina wokira ha thina ni atariria wega na gukinyite uguo for sure thina ukaga uguo especially kuri hihi utaguiga atumia mothe magia position ringi ni ndathua hani nake akoni abatira hani undu ucio ni happen uguo na ni atariria wega muno no rikenete riu rikenjuia uguo mothe nituguiuka hau mbere hihi but thina gukorwo koguo misunderstanding uguiga kuiguana wakoraga mundu riu ni na ni ta mundu rumeri no ngukenda ukiona ndio ku hihi kakiruta korume ka muthe na riu ni korume kena consequences cigutura riu no igari okay hihi ndio kumuonia ndio kwati ndikwenda ningi ndiroiga riu gukinya hau ri tukakuiguana we haria riu nani ndi haha riu twaga gukiguana ri ndio ndikaraga wega na eventually gathuka ni akinyite handu kona riu te kuya position
ya the father of the family ndwire handu akinya gukona ni ukuhetwo ku no ri ikumugana tondu ni wakwa riu haha riu ni utwire ma tondu we haha ikumugana tondu ni wakwa we position ndio ona ri uguo ri ni ageragia kugeria no ti biu kugeria tari we no ri ni agukathinikia kirorio na mwiri kugeria tari we no akirwa mwira kona ye undu gugithi na nika kiruru kigeria kirara matondu na riu wathi uguo ri ni andu matikunyitana riu ikora ni wathukana ucigi ni athikithia kina nikithia tondu na ni ngai riu oko mundu ni eguthinyekete riu kuria horeri ri riria mutumia agiatwo indo ri na hanete go take position ya gukwe the head of the house ri mundu ucio ni akoragwo gwati-ini ya gwikora ni kwirwa riragwo riu ni akoragwo gwati-ini ta ucio na riu onake agatari undu onake atutinda agikate ni kwirwo akorwo ni robe mwenyewe akoni ndimuhoreri kwenda kwambururuka reke ni horere tu uri kuga ni ngwe kana ucio ni hatari muno tondu respect kana gukitio jedida oiga muthuri ni wagirire kwenda mutumia nake mutumia agirirwo agathika na nikio ingirehe thina ndakora thogithi ndina hurwo ndenda gwathikirwo ngareki nake arehaga bara raga kuhingia wendi wake wa kwendwo bas waga kwenda riu thina ukaumira hau riu jedida ni tuguka nigetha twire atiriri gutwikaga kuri arume maragia muno mena guku bara no gwake akinya ngiti-ini ahoragio ria wona agataga kihorio riu ri ni ugutwira niki gitumaga guthii uguo ni guikarirwo muno kuria riu oka guku bara ni kuhota ku explain no akinya gwake ni arimenya onginya athii ahore haya jedida riu how long have you been in this wi utongoria-ini na kuria ni guthukanire of course wi mutongoria ni hathia handu ikabidi ugwete family kwi hindu wathia kugwetuka kaigua wi mutongoria no he kaundu karakugucia he kaundu ke karema keho uraigua gagikuhinyiriria ni hari tondu riu hindi ndaumire gwakwa ni ndendaga kweheria kiugo ritwa kiarie no urakora andu aingi maranjita wakiarie ngarakara muno kinya nganda kuga njitagwo Jedida Njoku wa Wanjiru because Wanjiru is my mom no rimwe ngithie kwenda gucenjia payslip ngirwo atiriri munene wakwa uthi urehe kiria divorce certificate for me nigetha hote kweheria ki tondu ritwa ni hinya muno kwehera ngirigwo riu ningi gukumwathiete oko ni hindi ya introduction ndirathie kwigweta ngahingicithania rimwe ngauga ndi wa Wanjiru uria ringi ngauga ndi wa Kiarie my colleague makiria kwa baba wanyu kana ni muthuri waku ngibwe niki kiraguthumbura we ndunjite Jedida mauma ngitutigane namo koguo ni kugia thina tondu ndurenda gwitwo no ningi ni kuna kwi kundu ringi ungithie ku introduce uge wi wa Wanjiru andu makurore na njira ingi koguo ire bidi ndiuge ndikire wa Kiarie we wenda kuimuria Kiarie ni baba witu riu ni ndire no horo no ni ndauma into that situation ogo ni hari itio iroka wiga wina family ni hari muno baruti ni tondu toria mandiko maugaga ati mutumia wina muthuri na covering tondu mucie muthuri ni kiongo otoria ri kiongo gya Kristo ri kiongo gya kanitha na muthuri nyumba ni akuhete protection ni akuhete covering na ni wigua wi secure koguo hindi ria wi wika na guku njari you are not secure tondu mundu wothe arionaga urio noke gutigitha position tondu unaona riu ukire wiki no hindi ria urauga ati ndi mutumia muhikuri gutire tigaro rimeria makire agwicogotha arume ni mari that ni kawaida gwicogotha ni gutwikaga uguo uthikiamba gutheria uhoro ucio riera-ini for now tondu ndigira haro na arume kwanja magirite muno thiku ici maragira na nogo ingihoya magire piu tini maragira makoretwo mariega that's a good one riu koguo kona hindi ria urauga we muhiku kana we mutumia wa muthuri muno andu ni makuheaga gitio ningi ni iguaga at least we proud kana we na mwitio weho tondu ni ramenya he mundu
wi mwena waku ungikugita. Hai mwikarite ndio ni tuguka haria riu uragikinyire handu urameria ingo irehera. Haya na ni tugutwira secret nene niki tondu uhoro wigie kuohera mundu it's not a joke. Niki barua tondu he handu hakinyaga riu akon ni ngoro gutihio tihe no he undu no nginya wikike. Mwikarite ihinda rigana ati nigetha muka gutigana. Mwikarite miaka 14. Miaka 14 no ingo ni weraria miaka eno 14 ekeheria ne gatuma miaka 14 hane ta ya guthukia miaka 14 na ikahana ni miaka miuru muno tondu baruthi mundu ni acokaga na thutha tondu haria unge miaka 5 korwo ndari gwakwa ri I could have ni ingiathondekete mo gukira uria thaici ngithondeka tondu thaici no menye ngwambia ndirambia haria mwatigire ndatigire oko ndatigire ciugo itari ng'ombe ndi ndagikorire itari kana oko ni kurari nduri nemu kuno na no mwaka ndani nyohane ni nguongerera oko ni kiugo kiu gitiakirirwo ni muthu oko gitikirira ng'ombe mugunda tocio no maundu maingi mathukite okorwo ni horo wa muthuri wakwa gukorwo ena mundu uramutithithia ri wego kwaja athuri nio makuwa magabiu ngahingura kamwanya kake ga kugia na maundu maingi maramutanga ona kuhana tangetha mundu uhana tani no ringi ndakuona kuna ni wale kwena guthua kuingi muno na fati utuikaga arume ingi ni mathuaga kuma hau ni mathuaga and I am sure of that riu mwatigana duration igana atia miaka 5 keri urari ku miaka 5 aya ni muga ni meyumagia riu weru-ini weru utaringi urekaga atia how were you feeling urakiriaga handu ukaigua riu ni naku ndu ni aragacu ni uramauga ni matwetagirira o we ni uramwetereire mama undu ni atirire hinda wekora uguo ni undu taroi na ni muturire ungi waji uramenya ukwanjia kana bikana na wekora ni situation ni ta na wiki hindi ta kiu ni kugeria kwa just na muturire ro hana ugerie kuiganira ati o uguo gwathie riu ugerie gwitikira no gegetikira you take time ni gutiki kahinda kaigana no eventually Ngai agiteithagia mundu ageka atia although he undu modera nutire ati kuma hinde himwambanire na o andu aria mariho muthuri na mutumia iria majani he undu Ngai ekagira thini wao majani ni mwikara duration iyo yothe ona kuringana na scientist ura mwigaga kwenda kamenini kana ni tondu hena covenant he covenant ikiritwo thiini wanyu o riria mwonanire mundu ucio mukoretwo nake uguo he kindu kimuguca tondu urona ndageria nagithie ona hindi ndamuhutwo thite kimanu ni ndahoya Ngai ndiganirwo ni wewe na kekindira ndu ni taxi ona ugererie mite iguru ndukurigane kimaru ni njirite Ngai ni ndiganirwo ni no ndakira ukaigua hari no ndu na ono tukua kai ekuto nwaro eguku na wokiro kamwaga koguo wakora hari undu Ngai ekirire thi na Ngai no hiucoka gukinyania na kumbere aba ize kwari hari ihinda riritu rio tondu ndiarimenyerete ndamenya kuinuka hwaini ngakora ni hiuhirio mai ni wakora ndainuka riu nini na ndina sabibi na muko bas rigi ni ugatinda na kuo githukumo kenete wakinya ngeti ni ukaririkana de wiki kora twika kinya athuri ni marora riu muthuri akaigua gwake ni kwa munogia handu haigate mutumia akora riwe no ndathomire ngiona ni ma hari kaundu kiho ni kwanja muturire ucio ri ni muritu tondu uramenyete na kumbere guo gakoraga tondu ni ciuranira na ndakora ni ndoyaga itheru koguo muture ni cenjagia tareke jadida taturi atiriri mabere he weakness imwe koragwo na arume tondu arume no matake ringine ratha ni ahuragirwo nguo ringine rarugagirwo uguo akona kaundu kau kehera mustrikire ni ahota gwakua tari ko wendo itondu nona nguo riu ciena giko ni iramutanga muno na ringine agwiciria ku make immediate decision after mutumia guthie ecirie riu gwika atia nguo ici no nginya ithere irio no nginya ndi ngurari na thiko cigana aka make decision yoro rimwe atekomba gwicurania atiriri mundu uria ndiramwendeire kuhura nguo ndiramwendeire tondu ndirandungagira kai twaguo ni kurora ki
kiu kingituma ati mundu ucio athie ndukone nguo na ndukone irio no umukinyire ni undu wa what is it niki kiu kingituma mundu ucio twiki ati ni ukumukinyira hindi ria Ngai anyitithanirie muthuri na mutumia ni nyona ta heri chemical Ngai amixaga itangihota gutaura ni ega chemical keo Ngai atukanagia na nguo kuhurirwo nguo na kurugirwo tiguo wendo iyo ni part of duty yani ni uri ukoraga ni wiki tondu na niro ngia kuhura ihurwo ni mutumia wa nguo kana no njage kuruga mutitu aruge no ni tondu ni hari mundu uyu niwe aretha nguo-ini ici akamwaga agetha kurugira-ini akamwaga ni partner that companion yani kunyitana guku nikuo gutumaga mundu ethe mundu wacoka waririkana ati warmth kana urugari uria uraiguaga waingira nyumba wakora ina tawa ri na wakora radio ikiaria kana ona okorwo mutire na TV no ni kuri ka radio kau gathi he mundu wi hau ona kana ni gatawa gakanyitira akitie ri kaundu kau uiguaga wakora niko mundu agaga na kau niko kagirwo itura ngoro-ini ya mundu amwethe tondu na rike wonaga meni arume maguaga tondu mathiaga gwetha atumia angi mahana ta ucio rari kuo no tigetha ahure nguo no tigetha aruge no nigetha akorage no agakora ndari na kakimiko karia gatukani kindu ni gathirire kau ni gatukanio na gathamaga unless muthuri waku akue kana mutumia waku akue gakuhe companion ingi angikorwo ukihika riu we ni mwatigana we ni ukuiganira kana no urarigwa mundu no wakwa arathie ku no gwiyumiriria kungi urora gukona haha ati kiria mwatiganira wakirora ukona ni kindu kina uritu fulani wakinya handu kuiga ona ngimwendaga muno ri I have to leave okay mundu ndaiganagira Faruku ndaikarire miaka 3 ndina ruo rwa ngoro na kurigwo ni atia ni ndirikanaga muthenya umwe ngiandika thiini wa my Facebook ngiuria wendo ni taki kana no nyone mundu unginyenda no hote kwenda mundu uria ndendete kiari ngakora hatire no ukorerere ni wina murata na murata uyu wagia nake ri ndangiingira ithenya ria kiari tondu wakira uriroraga maundu ma kiari kwi murata uyu ugakora hatire koguo gutire hindi ungiiganira ori ndwiganagira how do you feel we mutongoria wandika kaundu ta kau Facebook ri okay na hau niho ukinya kuona wendo ndu tamburaga ka wina degree wendo ndwendaga kumenya ka wi professor tondu ta imagine we mutongoria ni uragio ne kiugo wendo because you also deserve gwikara muturire mwega riu atongoria tutionaga ta me mathina ma wendo ni mari maingi muno na okorwo kwi hinda ingira Ngai andeithie na njuge ta Wangari Maathai korwo no hote kurikava those 5 years no ngene muno ati korwo no menye ati uria tungiikarire thi twarie na kieri itano ya decision no ni ndaumire ngithi ndarumirie ngari na ngithie na ndiana coka kwari wari nginya na ngari ugithie ni sorry kwari mande ngithie na ngithie na ngiumire njokete koguo korwo no gukorwo ati undu uria wangiaga niguo uyu ndiraririe 2018 ri etana tua guthira ri kabaingia waritie o hindi iyo 2014 tondu kurikava miaka 5 Faruthi ni wira muno it is not a joke na ti muthako mundu uthiete na ni areciria gwacoka ri na miaka no guthie rathie ri niki agirwo ni gwika wa mbere ni ikarethi ike kindu tugana na githungu SWOT analysis aikare thi amenye weakness yake niki na makiria mothe amba weikarie thi wewe mwenyewe umenye nie ndiu thiini wa kihiko ndiu ni mathina mariku nie ri ingenda ciana ciakwa igaikara atia na niki giki kinene muno itangihota kuohera nigetha wana waikara thi we ka analysis na we yandikire ka note we urie ciuria ingikorwo Ngai nioke position yakwa no ajohere hari undu mwe unagia muno tuhoyaga ihoya ria mwathani tuohere mehia maitu o tore ithui tuohagira aria matwihagia kiarie ni ahiteirie na ni ndamuhiteirie no atiriri ndimuoheire uria Ngai anginjohera
kio kiuria kira kinene waini wa umuthi na ugwati uria koragwo gutire tariu uri ungi akiaria cio uri ungi gutire uga no wahitirie ni ukoraga kuri uri okuga ng'ania reke ngwire ahanaga nyamu ucio muonaga kiu ni kirateithia na ni barothi ngukira undu umwe thiini wa miaka 5 na tondu kiarie haha ndoimire njikaritie murata ka mutumia ka mutungatiri wakwa thi ndimuhe ndeto cia kiarie ni niki hindi thi twaikara nawe barothi ndakwira ndeto cia kiarie riria ugacemania nake ukamuona ari uria ndakwirire kiarie na ngika wega uriku ndukona wega wake ukona maundu maria Jedida oigire tano waririe umuthi ugithe ndungiraconoka weona nake muno ni ndina murata werire muthuri wake thi unganie ndeto iria ciothe waririe wona waciungania ciothe ukagira ciungania haya akengwire ndina kapu ya mwanya muno actually riria Jedida Wanjiri ni urenda guka ni ngaguginya guku introduce atia ni undu wonene tondu kiri munene being a sub county administrator wa kuria Githunguri Kiambu county ngurigagwo ndakari kuheana intro kiria turoka kwaririria ndakari gukugweta na ngoiga forgiveness ni kindu kimwe kiwakite gwaku na gigekati ndukarigwo atiriri andu maranyithanira ari uhoro wao uti kurita igagira ona president wake no kuigira forgiveness okay ni thaa 3 itigiri wega ndagika 13 mitambo-ini yaku ya Kigoco FM turaririria uhoro wigi forgiveness tugicokereria tukuhutia maingi megie kiria giatumire gwake kana kiria kiratumire gwake kurugame thutha wa ndigano ya miaka 5 nie nguga kiria kiumbukagia ndege nikio kimituragia riera-ini uguo nengigagia na bace tu hanini hari kiu kia miumbukirie kiu nikio kiagirwo ni kume maintain na gerio ni njui kuri andu ingi muno kuri na mundu watigirwo kuri mundu weheririe niki kiu ungikobia kuma family-ini ino gitume we ugie na ngoro ya kwenda kuhanira no coke gwaku hwaini wa muthi Johnny atidai oni watu hiyo mwire today atia kama mundu magerire super. Oh, what a feeling, my whole world is changing. Eni, yo mahinda ni super, reo gitora mu super date ndagika 10 tathirete. Ndaka super 5 kwihotanire mbeca baribari o thutha wa ndagika 10. Cagura namba ithano tumeke kure 299555 account wikire Kigoco. No wihotanire ciringi 200 o hindi wa thaka. Super 5 no gigira kuria mwena wa YouTube tu live wethe barothi wa thayo ni gukora tu live no wego share link iyo na andu a Kiambu twi hamwe tunasikilizana unaona riu maundu maya Kiambu county na tumonete na tongoria tugakena tondu kiugo gigie forgiveness kiambitie na mutongoria ngwiciria ni kutukaga ingithua ndongoria ngaitikinyagira nyeki riu ngoro atongoria ni maramenya maundu maya ma wohaniri wewe cokia ngoro ndundu wiurie kiuria ona ngikuheaga cigie super 5 tondu ni wega ni ukugia na BI no mbeca ni cigwoka mucii waku aca mbeca wina cio wi muthomu muno wina degree na kai wenda no uragukua wanai uguo solution ti mbeca coka drawing board wike mathabu maku wega no riu ri makiria mothe ni ugubatara bia tondu mbeca nacio ni igwikorwo igiguteithiriria kuhota gucota utuma undu maingi super 5 imo harine wa mbere gutigiria ni yaku nengera bia kirio gwika nigetha wigwatire mbeca hwaini wa umuthi no kuoya thimu yaku igire kuria kumalipa na M-Pesa wikira pay bill number no 299555 ucoke wetio account number wikire namba ciaku ithano cia munyaka irumaniriire na kiugo Kigoco amount wikire kuma ciringi 20 guthii ugo ginya ngiri kana ginya ngiri 1 we na mweke ucio wa gukorwo ukienda kwihotanira na milioni 10 niki tondu wahuthira ngiri 1 irahurwo maita na ngiri 10 wigwatire milioni 10 hwaini wa umuthi ni kwenda ngiri 200 ciringi 22 ciaya gutuma hwaini wa umuthi either ungimachithia namba ithano inuke na ngiri 200 kana ungimanjithia namba cia kwinya wina ciaku ngiri 4 na noguo ona wahuthira ciringi 50 ugugia na ngiri 500 nuthu milioni kana ungimachithia ngiri 10 uguo ndunorira ikamituke draw ireko thutha ndagika 10 ningi wona wahotana uratumirwo mbeca ciaku papo hapo wakigia mbeca ni wega kuigithia
na nikio Family Union Real Estate Company mari muharine wa mbere gutigirira ati we ni wegira gwaku na we ni wegira muci waku twina buroti cia 50 by 100 kuria kirima Bogo barabara-ini iria irathondekwo ya bypass ya kuma Kagundo Road ginya Garissa Road mita 800 tauni-ini ya Milulu kana Mililu na turendia ngiri 350 deposit urute ngiri 50 balance urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na wagura cash uheo ngiri 20 discount eni na niguo ningĩ ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Namanga Road ũgahutĩtie barabara 50 by 100 ũrenderio ngiri 295 kilomita 2 kuma Gatatoek town tauni ĩkũrĩte mũno makĩria ndũkĩruta deposit ya ngiri 50 balance ũrihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 wagura cash ngiri 280 nĩcio kwenderio o hau kilomita 1 50 by 100 ũkenderio ngiri 200 deposit ya ngiri 30 balance ũrihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 warĩha cash wenderio ngiri 85 kuri na project yengi kilomita 10 kuma Namanga Road Bisil Town 50 by 100 ukenderio ngiri 150 deposit urute ya ngiri 30 balance urute kwa ihinda rĩa mĩeri 6 riu we wona wathi ugure cash rego nyite haha ukwegura ngiri 120 uguo no wahonokerio 30 ndukegure cash mundu wakwa ungenda kwaranĩria na uhura 0748 031 411 kana 0748 032 002 wabici yao iri guko Ngara nyumba itagwo Kensia House hakuhĩ na Guru Nanak Hospital gorofa ya keri room number 25 kuria Ruiru mangethanire na BD Supermarket kurigania na Rafik Bank gorofa ya kana. Family Union Real Estate, we stand as a family. Hiuka kuo wegere mugunda wegere buroti wake maisha maku macenjie riu we no horo wigie gukombora muganire kwa heri. Twina Mr. Kelly na Jedida Kelly na kirega tumanjabiri na Mr. Kelly ona Jedida na taito nene ya ati onegi nene hekundi ginene hagwa Kelly ainuka kwa jenyi hagia muno na kemuhuria ngathamara riu bas itwe by the way men tutirabatara ati mbeca nyingi turabatara authority na wendo bas tondu mundu uyu ona agikorwo athari mbeca ena wendo ngituma ugaikare korogoco ugaikare kanyumba ka mabati ni undu wa wendo. Yes, mundu kigire kuri YouTube twi live ni wega urumirire uhoro uyu na umuthi uyu ni Jedida uraruta wira na nigukoretwo na maundu ta macio nigukoretwo na bara nyingi muno. Jedida weno wa optire kuma gitiga Kelly no riu ri kuri andu mararwa nituonete andu magicinwo niturona njuragano cikwo bururi-ini. Mr. Kelly tatwire atiriri riu ri mundu eke atia gwathuka kuri andu meheranire wi kana mundu agieterere ni uri kuona kana twike atia. Okay, kuringana na uria nginya Mrs. Kelly kubiti Jedida wa Kelly. Yes, gutiri kindu kibatata kwaraniria kana nini gwathuka no arume ithwiri ndiho he undu mamuru na ndiwe kana niki kiuru na ithi kuga sorry kana ni pole itu haraihu na kuga pole kana kuga sorry tetu no wahoto kana watharitu kugithuka ni wega andu magaikara thi mwarie tondu kau gutwika atiriri gwaka nyumba no wake na miaka mingi no kumamura na tono itaira muno within no time the same case kana no undu muna wendo wendo no mwake taguo twakite for 14 years no muthenya umwe kana iri no kamuka kai misunderstanding ino Jedida abiria thiko cigana ino we kumomora miaka 14 Farudi ni njugire horo wa kindu gitagwo assumption na kwa siumaga ndi assumption ni kiugo kiriku na githumo kuhuthia na gikuyu kuhuthia maundu kindu kimwe kiuru muno ndukanahuthie undu kana uweoyo uguo maundu maya maingi mambiriirie tene na mambia tene tondu ni turi kuri haria twaikarite na ni kuri
rĩrĩa twaikarĩte naguo rĩrĩa tũtarĩ kĩndũ na warĩ mwega mũno no hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũgĩa rĩ mũkĩgĩa na arata angĩ mbeca ciambia gũka arata magĩũka arata makĩgĩa na thũ ikĩgĩa cia mũciĩ kũu nĩ ndĩheagwo ndeto cia Kĩari na Kĩari arĩheagwo ciakwa na ningaga gũcienjera gũikara thĩ njuge gũkũ nĩ gwakwa na kĩu nĩkĩo kĩagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ despite kana nĩ ngũheo ndeto no ona korwo nĩ mwarĩ wa maitũ niĩ ndigũcithikĩrĩria niĩ nĩ ngwenda kwĩturĩria niĩ mwenyewe koguo ũndũ ũyũ wambagia tene ũgoka ũkĩwĩigaga nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo handũ he gĩko na ndũrahathambia ũngĩaga kũhathambia rĩ hanine mwaka rĩ wenda kũnjia hakorwo harĩa ũngĩathambia na thikũ igĩrĩ ũguo mathĩna ma wendo wambagĩrĩria arata moka rĩu mũndũ eke atĩa arata moka macunge na makĩria mothe ndũkamahe matũ maku merĩ mahe gũtũ kũmwe na ndũkanaige ndeto cia kũheo ngoro-inĩ cigage kanua-inĩ na keraga mũrata na karĩ ũguo wanjĩra nĩ ngũthiĩ kũria Kĩari ũcũrũ ũngĩ ndagakwĩra tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ gũkuona Kĩari arakĩonire handũ rĩ na aramuonire weku nona na tiga kũiga ndeto ici nĩ kaba ũngĩciaria Kĩria njĩraga atĩrĩrĩ ndiendaga kũigĩrwo ndeto njĩra thaa icio nĩgetha okorwo nĩ ngĩhĩtirie menye nĩ hĩtirie ndigathiĩ ũrĩrĩ tũkiranĩire kana ndĩna marakara nĩgetha tũcicobu hau kũngĩkinya atĩ mũrata wĩ nja nĩ aramenya nĩ tũhĩtanirie na hĩndĩ ĩyo kĩhiko nĩ kĩrĩ privacy kũngĩkinya mũrata nĩ amenyithirio no na nĩkĩ na itũmi na qualifications nĩ ni ndĩmwĩrire tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩmenya nĩ tũhĩtanĩtie na Kĩari angĩkorwo ndinamũhe chance tondũ kũnjĩ nĩ kĩrona kombo wekete ũguo ona rĩu rĩngĩ ũkambĩrĩria hingo ciothe ũkanareke ndeto cianyu ciume na nĩ thikagĩrĩria mũno mũtungatĩri ng'ang'a akiuga atĩrĩrĩ Ngai augĩte tũhoyagĩre kanyũmba kana thĩinĩ na gĩkorwo twarĩ tũhoyagĩre nyũmba ya na thĩinĩ ngwĩciria kũu nokuo kwega gwa kwarĩria maũndũ marĩa mothe mũngĩarĩria mũkĩringa karango ka bedroom ona kuma mbara gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya nawe ndũkanatuĩke mũtana na ndeto cia gwaku na ndũkanetĩkĩre mũrata akwĩre ndeto cia mũthuri waku kana mũtumia waku ũcige ngoro kaba wĩtuĩrĩrie na ũtuĩrie wĩna ũgĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgaciũria rĩ itikarehe mbara nĩgetha tũthiĩ gwĩ Kĩari rĩ ũrahotire atĩa kwĩroroia ngoro nĩ wororoirie kana nĩwe kana nĩ inyuĩ rĩ kana nũ wambirie gũthiĩte atĩrĩrĩ barũthi ngwĩrie ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ acikaga kuma kwĩ Ngai nĩ ndĩ mũrata wakwa gwĩtwo Mĩrĩ tũrutaga wĩra nake Gĩthũngũri na nĩ ndĩ mũrata wakwa gwĩtagwo Lucy andũ acio nĩ erĩ tofauti Lucy nĩ akuithĩtie mũthuri wake no Mĩrĩ na mũthuri wake no rĩrĩa twanathiĩ kũhoya nĩgetha twĩhinge makanjĩra na mũmenye wiki ĩno twahoera family ithe niĩ ndirĩ na